Umuthi guku gitu kwa Bro Favor TV ni tuhotire kuhungura kaunti-ini ya Nyandarua, Kipipiri sub county, Githioro ward, kundu kuria kuma na ngucanio ya mugunda haha gikundi kimwe gikiuka kwigwatira mugunda uria ukoretwo wi wa gikundi kingi. Mimi naitwa Sikona Ole Kupele, chama na county ya Masai. Na niseme hivi, hii shamba naitwa Morintat Ripa. Na iko farm, iko certificate yake, iko kila kitu. So leo hizi makondo ni yetu, hizi mang'ombe ni yetu. Hiyo tumeweka sana. Tumestuka leo msee moja kabisa kutoka Mombasa umekuja kukata shamba tuko ndani. Kwa hivyo Morintat Ripa, hizi hata hakuna Naivasha, iko sehemu ya Nyandarua. Na sisi hatuna haja na sehemu na watu wa Nyandarua. Tumeelewana, tumekutana na hawa, tumetengeneza kamati na shamba ni yetu. Kwa majina naitwa Naftali Mogire. Mimi ni member wa hii Morintat Farm. Shamba inaanzia hapa kwa Marewa River. This is the beacons. Ziko hapa nyuma yangu. Na hii wase watu ni members. Shamba inaanzia hapa ikielekea mpaka Kali pande ile. Hiyo tutaifuata, kuna mahali tutapitia huko juu tukielekea huko. Aria makoretwo na mugunda uyu makiria ma miaka 20 ni maugite andu aya makoretwo makiguka kuga mugunda uyu ni wao, matigwituika agukinyanga mugunda uyu ori kanari. Tutigwetikiria masave mau maroka matokite kugera wabici ya thirikari, magera wabici itu nigetha tunyitane tumenye nia munyaka uria wiho urutwo muhaka wa kari na mugunda witu ithwe tuikare mugunda, sababu hii shamba hatutoki. Hii shamba tumeka zaidi ya 20 years. Ni maugite watho ni ukurumirirwo na kihoto ni gikuonekana tu mugunda uyu ukoretwo wa uhinda inene na matigwetekera gutunyukithio mugunda wao. Hizi hakuna kitu nakata. Usihangaishe mbuzi yetu, usihangaishe sisi chochote, ati wewe iko na visa mingi sana. Hatutatoka hapa. Ni maugite ati ku nikuo ng'ombe ciao kana mahiũ mao maturite na magakorwo makirutira maundu mao. Aikari tura ona no maritie makonania uria mena kimako mugunda uyu uka kwenyitirwo. Niĩ njĩtagwo Samuel Kamau Agacungi na njũkĩte gũkũ kũgitĩra mũgũnda ũyũ tondu mũgũnda ũyũ kuma njiarwo tũtũrĩte mũgũnda ũyũ tũnyuithĩtie kwĩna ithima cigũkũ cia maĩ, nĩkuo tũnyuithagia ng'ombe citũ, nĩkuo tũrĩithagia mũgũnda nĩguo tũtũrĩte tũrorete nginya mĩtĩ ĩno ndĩgathũkangio. Ũguo mũgũnda ũyũ tũtingĩtĩkĩra andũ maume Nairobi na maume kũrĩa kũngĩ moke megaire mũgũnda ũyũ, na andũ arĩa matũrĩte gũkũ nĩo matũrĩte marindĩte mũgũnda ũyũ. MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Githogoro ward ona kene arĩkĩtie kwaranĩria na ithuĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Bae Kamau na nĩ MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Githioro ward, na tũkĩte mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkoragwo wĩ party ĩmwe nĩ ya Nyandarua na party ĩmwe ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ arĩa mekaga ũthuthuria wa maũndũ ma nyamũ na nĩo metagwo KARO na maũndũ ma agriculture. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ horo ĩna kĩeha mũno gũkorwo mũgũnda ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩngirambwo nĩ andũ angĩ makoretwo magĩthiĩ wabici iria mangĩhota gũkinya na nigetha makorwo makĩingata andũ arĩa makoragwo amwe arĩa makoragwo magĩikara gũkũ, angĩ matirĩ na gũikara arĩa mũrona haha matirĩ gũikara, angĩ nginya nĩ kũrĩithia marĩithagia gũkũ na nĩo makoragwo nginya nao makĩrũra wĩra gũkũ na matirĩ nginya handũ mangĩikara. Na rĩu nĩ ũgwati mũno kuona atĩ andũ acio mokĩte kũiya ĩka makĩria ma 900 na magathiĩ magathondeka maratathi makoya nginya marũni nacio. Rĩu nĩ mateng'eretio nĩ bengi mararigwo kũrĩa mekũruta cia kũrĩha rũni. Na ithuĩ tũrenda kuga ta andũ a itũra rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩria moke kũiya mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari ya Nyandarua, ĩgaĩre andũ arĩa matarĩ na gwa gũikara, ĩcoke ĩgae gwa gũthondeka cukuru cia institution na thibitarĩ iria ciagĩrĩire. Tũtigwĩtĩkĩra mũgũnda witũ ũtuĩke wa kwĩgaĩrwo nĩ andũ kĩũmbe mathi mageke ũrĩa mekwenda naguo. Ona wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na ithuĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui, ndũgamĩrĩire obici ya Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. Haha tũrũgamĩte nĩ mũgũnda wa KARO na haha nĩ Kipipiri, Nyandarua County. Na gĩtũmi gĩa gũka haha nĩ kwĩrwo atĩ mũgũnda ũyũ kũrĩ andũ maroka gwĩtemera
na nikio tukire nigetha tumenye maroka gwitemera na njira hana atia. Koguo ndugamiriire office ya Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, turenda kuga mugunda uyu andu matingiuma o kuria mauma moke metemere. Mugunda uyu na kungikinya ni ukuheo andu no uheirwo aikari a Kĩbĩbĩri, no ti andu tutoi maumire ku moke metemere mugunda wa guku. Guku kwa Bro Favor TV ni ni wanyu Bro Favor Mkenya.